Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Joy Janet thutha wa kũihũria iratũ cia Helen Muthoni last Sunday has been replaced, na Joy Janet nĩ arakoretwo akĩamũkĩrwo na wendo mũnene mũno both on air na gũkũ nenda-inĩ. DJ Covenant kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ akoretwo akĩonania gĩkeno kĩnene mũno, na oro rĩngĩ nĩ akĩonania gĩkeno gĩake kĩrĩa gĩakĩgegia andũ nĩ kuona ũrĩa akĩ reintroduce a new host magũgĩkorwo magĩka nake show ya Rurumũka mũthenya wa ũmũthĩ. Covenant nĩ arakoretwo akĩonania atĩ Inoro no ĩretana na mũndũ wa kũihũria iratũ cia Helen Muthoni, kũrĩa arakoretwo akĩrekereria poster ta ici akĩũria kĩũria kĩa mũndũ nũ. Oro rĩngĩ he has reintroduced this host na agĩkorwo akiuga atĩ she is a guest host mũthenya wa ũmũthĩ, na akorwo akiuga mũndũ nĩ Shiro Ann, akiuga, "Finally Shiro Ann, my guest host, one word to her." So to this point Covenant ndaconfirmĩte kana hihi Joy Janet nĩ agũcokereria on air or whether Shiro Ann will take over na akorwo akĩihũria iratũ cia Helen Muthoni ta guest wa Rurumũka. So wetereri ũrĩ kũrĩ arĩa mendete Rurumũka to find out no ũkũheo that position ya kũihũria iratũ cia Helen Muthoni permanently. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũikia maitho maitũ nĩguo tũmenye hihi nũ ũgũkorwo akĩheo this position permanently. Thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ nĩguo ũgataũkwo nĩ marĩa mareyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Tũcemanie in our next one.